na mwena uria ungi nitwaikarie kwa kahinda ni nde nyumba ndacoka gwaka mwanake mandi ni anyandikiire ati thibitari ati ni anyua ndawa cia kuyuraga ni ngimwira ndiguthie huruma nasi ni ndamwire ndiguthie ku na kianjia kunyandikira ati akinjitaga mam angaki riu muthenya wa Tuesday akinyandikira ke message akinjira atiriri only in the spiritual realm ati kwi matumbe mokire maigwo nyumba ati nigetha nonio ati ndatu kuona period yakwa ngona period yakwa ya mwisho unditakagia mwana ahutie no nduria nyendete ni nyendete ciana nona na haria nginya njikaraga ciana cihuraga gwakwo na kinjira ati onio ni nyumba he mundu ukire ati aiga matumbe meri mena rangi wa black ithiriria mandiriria twatiganaga riria ndamutigire gwakwa nyumba itakumenya atigire andika tonyoka matumbe-ini tonyoka ni ndona message no thaa 11 no gukira ndokirire ngirigwa ati kai na unyumba ino mundu no amake karumu ni kamwe no ni wero he mundu ukire in the spiritual realm aiga matumbe meri nie ne ndacariri matumbe nginya ngimona hari maigito ithanduku ni ndamakire na ngithigita brother yakwa hari aikara ngimwira tamba okay nigetha ndukanaguya ni ndeto cia maheni ndiraria tuthigwa kwa nyumba wone brother yakwa kangimwira ati to he matumbe maria brother yakwa ona akiuga maya ndingihutia kuringana uria mahana maya sister akwa nie ndingihutia ngioya matumbe na giciko ngimaigirira Biblia na ni ndahuriire ahunjia iganona ngimoria atiriri ikai kurathia ati iguru wa muturire wakwa ningi mwanake uria ahuriire anjira ati ni undu fulani na ndakora matumbi ndamahure makijasa mwanake ucio ni amenyerete kaundu amenyerete ugagatwara nigetha kuonithagie iguru wa muturire waku ri he maundu marathi na mbere hari andu matarenda mukomwe hamwe no uraigete matumbi mariku macio rukoguo ni twatigania 2019 ngithie gikomba ngenjeria muturire wakwa hau na agikorwo ni arahurira na thimu tori aici maiyaga thimu mundu akuhuria na githauti kingi akwira ni agutumira indo ciuke cikuthumbure ni ndakinyira handu ngitwika nginya ni ndatwika depressed until nginya ndaikaririe muhunjio ngikomba pefa ngimwira atiri tarora message iria ndirandikirwo tarora thimu iria ndirahurirwo ngirwo njokie matumbe mene nigwa njirire mwanake ni uraguthakira game icio ciothe ni wakinye handu hindi ya corona itanakinya hindi yo ndire mbeca na ndirenda kuina ngika fundraising ndeka fundraising ngiona mbeca itakumenya ngai andeithagia njike fundraising kau tondu corona yari njira igiuka already ndeka fundraising mweri uyu ngi corona igiuka ndirathire wira ndirahota guthie kuweka hoki tondu hoki hindi andu ni metigagira uthie weke hoki mundu akuona kwiraga shanduka nguhiririe ru yabidire njikare kahinda kau gothe nyumba ndariaga kindu kiria ndirekire fundraising no rwimbo ni ndarekondire na video ngiruta iria ciatigari riu nicio ndekaga atia ndariaga ni wakinyire handu corona igithirire koguo ngithiro isabu handu ndaikaraga tunyumba tutu twako gufara-ini twa mawira ona ti twa guikara ngikagaya ni maita meri business na haguikara tondu ndiri na mbeca cia kuriha nyumba muthenya umwe njikarite kanyumba-ini kau ndakugeithia murori wakwa acoka kunyita ogeni thini wa tabarite ya muthenya umuthi ni meko wakwa ni tinamba ko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetago guwa Karanja MC mubui wa Baria Marigo cokagia ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku uthi na mbere na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya share tukenaga muno uranyamukire moko mekumagia muka wa Golden Palm ni gwara muka wa mwega muno nguki uhuruke na family na arata ni kundu guthaka ni ruka wone maundu maria mothe tukwiraga tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira harimo nitukurehagira maundu maritu andu moko makira thini wa uturo kuna ndogi moka kuitura guku kuna ndogi moka ukena guku kini kigitumaga twitwo the more family the only family the positive vibes toya mundu mweke wa kwiyaria kwitura na mundu akaruganiro wake kuringana na angiona kwagirire no wega ngurikene ati andu metagwo Find Properties Limited ya broti guthi guku bururi-ini mara kwenderia broti kundu gwitagwo Murang'a Kambe wa Kiharu constituency kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro na nguraga waigua gwe tumenye kwina barabara kwina mai na kwina thitima ni kwenda gucokeria ngatho ndira manyite ni hamwe ni tukiambiria Genesis phase 1
Riu ne murarikire na turarikirie project iyo na tukamucokeria ngatho cia manyamo tondu tugaa ni gwika twakwirira kindu kiho na acio murokire murona na muragura tukamucokeria ngatho. Riu turaku introduce project ngejeru itagwo Genesis Phase 2 iria ku mwena wa Kambirwa kundu kwina barabara kundu kwina mai kundu kwina thitima ona kwina mai ma kurima na kwina thitima. Kuu ne kundu ungiuka wikare neighbors yothe ni makite kuu tutirakwira ati ukiogore kundu ugweterera gukure ni kundu gukurite urambiririe maundu maku mathi mathite na mbere ukorwo makigacirite etega kwirira CEO wa Fineland Properties Limited Mr David Thugu oro riu nigetha wambie kubuku project ino jeru 0768889923 0768889923 warani hamwe nake mwambie gubangana na maundu maku mothe nimekorwo memega hura thimu chap chap maundu nigetha makwagirire na ningi o ukigura mugunda urikane Mavo Safaris marakwe ni hinde ria kuria gucera kundu ngurani aikoro nde guthi Mombasa no wende guthi Diani no wende guthi Dubai no wende guthi kundu ngurani Mavo Safaris marakwe ni hinde ria kuria gubanga thabari yaku tubangagira thabari yaku gathiri ukahuthira mutaratara uriku ugaikara thiku cigana na maundu maku ukamabanga na njira ihana atia hurira Mavo Safaris nigetha mambie ubangira thabari yaku imwe kwa imwe nigetha uthie kwa Mavo Hills wathi kwa Mavo Hills mabange thabari na turathie Mombasa at the beginning of May itikira kurathi mwade Mr Ian gutukira 0718 nigetha akubange karibu sana. Thank you very much asante sana na mugeni wa njera uku mwena wa Golden Palm na ranjira ujethete hindi nene muno Hefio ujethete kunako gwethete TikTok gwethete YouTube na dionaga eke gudana ku inbox ngigwetha nginya riu ngari gwatire kamwetha gwate aria mwetha kamwetha gwate kaya mundu kaya gurukaga tokoro yes riu ri finally ni watungana nani guy I thank God I feel happy ndirigwa ndi mukeni thank you ni uragira tabarira citu ndi ndiroragera ni ndirorire nginyere ya ino ni momo sorry yeah riu juria riu tugeithie twire maritwa maku twire kuria umite na ni tugukena njitagwo Wambui wa Gitonga kana Jane Wambui Gitonga aka Princess Gitonga ritwa ria wini njiarirwo Nyandarua Kiambogo Kibibiri kundu kwa heho ngakurira kou nganenehera kou ngacoka ngauma hau tugaciara reke ngutware kahora riu ngwira atiri wiga atiri uciarirwo Kibibiri kwanyu muciaritwo murigana tuciaritwo twi ciana 6 ayetu 5 kamwana kamwe wewe wakaigana ni ndi wa gatatu wewe wa gatatu kuo kwina andu angi atatu thutha waku riu kiuria kiu kige ngwenda gukuria ri thutha waku gukorwo ni uguthoma okay ni ndathomire no ndiahote guthoma ugo muno ni ndakinyire grade 8 reto thiko ici grade 8 na niyo class 8 niyo class Julie riu wathomire thukuru itagwa atia Kiambogo Kibibiri Kibibiri ni kwa Njiko wa Muhia niko kwa Njiko wa Muhia niko kwa Gitungati ni murathiro wa Njiko wa Muhia hindi ingi okay ni turamwenda tondu tukuba kigano ndikonda kugweta ucio ni mundu wanyu ucio ni mundu wito metho na seneta wanyu ni muronire uria ekwaria metho na seneta wito enjenderu ni enjenderu riu uguthoma nginya class 8 ndathomire nginya class 8 ngianjiria wira wa kwandikwo house girl ndanjiririe 209 ngithii North Kinangop niho ndandikirwo ni ndagitari wanyandikire house girl tugithama nake tugithi Mawingu maikaire na kihinda rigana atia gukiruta wira gwake ndaikarire gwake mieri 5 niguo ndaikarire gwake ngicoka ngiona ni twakinya handu tondu ari muiritu na ni ndari muiritu ndagitari uyu arakwandika ni muiritu nena mwana okay na mwana no ndari muthuri riu ni hari na wira no sometimes na rimwe ni andigagira mwana wiki nyima agathie training acoka akanjiria ku misbehave yani kunegenia ena kaigo gake ta boss na that is good na ndo mutoni araikuriha na tondu ni arandiha ni gakinya handu ngiona is too much inegana ni riingiha ngithie Nyeri ngiandikwo house girl kou ngicoka ngithie ni uratengera muno tiga gutengeria rugano no twarie nginya rucio ndie kundu ndirathie igati riu guku wathi gwake ri wathi ku kwao
Okay, ndacaririo no mundu akinduma kwari na ndagitari na kwari na mwarimu ngithi ngikara ku nginya 2010 kuikiria miaka igana. Okay, ndauma ku gwake ndaikarire mwaka na mwaka 229 ndaikarire mwaka ndaikara mwaka ngicoka nginuka gwitu. Waima niki watigire wira niki? Okay, musara riria twarihagwo mbeca nini fiu. Kamareho mbeca cigana? Ni ndanjiririe na 2,000 na 500. Riu wira mundu akongerere akona mbeca icio ati ta wamwira akongere mbeca nyingi. Riu twathia kuringana uria mundu arakuriha. Riu ni mwone wathia ukona mbeca icio urariho ni nini fiu. Ni urabatara gutumira mamu wanyu, urabatara ugure kindu ta muiritu. Unaona ngona mbeca icio ciari nini. Ukiona ucoke gicagi? Okay, ndacoka gicagi ndiahota gwikara na mathi ni ndetigirite gukahitana na mami witu nona tondu ndaikara hau ngwanjia kumwitia padi ngwanjia kumwitia ngaki ngwenda kumwitia ki nona riu ngithie riu ndainoka that was to 2010 ndacoka December ndainoka ngiona thie Nairobi Kayore. Kayore urathie kwao? Kayore ndathire kwa mutumia wendagia thoko na ni ari na muiritu mugima nyumba na muiritu ciari na kana majitata house girl na mushara uria majita naguo ri wali like the same majitire wa ngiri 3 ndaikara nake ri nie tohetani na mutumia ucio tondu rimwe ni athiaga akahana ni ndaruta wira wa nyumba na ndirathie thoko ndathie thoko eraga na kiaria mamurehagira mirigo ndiramurerera muiritu na gakire thina akigane amurera muiritu. Okay, ndiramurera muiritu abari na tabia matondu mamuiritu cio wake rimwikiraga tukinyite guku athi ku mundurume hana tari ati ungihe magana matano ndungienda niguo kwiraga na we ndwendaga. Okay, do you about life nini ndetigirite ndoimete ndamenyete horo wa keki. Okay, keki ni ndakinyira andu ngimemenya ukumimenyera ku ekaraja tori ukire tu horo ukumimenyera ku. Okay, kwa mutumia uyu ndirio kwa mutumia uyu ndacamani na mwanake oko thoko akihenia na thoko ni kukuhenia tia. Okay, okana in the name of love. Mimi nimekupenda the way you are very hard working, cute, naona maundu tamasio. Akiniarikago wake, I remember I went there. Ni uguthie? Ndathire. Niriria mahinda maria waiguaga boyfriend na girlfriend, that was girlfriend boyfriend nona so kiamba machamba banora rigo jori atirire wathie gwake ri wathire gwi Sande. Okay, ndathire gwi Sande ni aya wamera wathie ku. Okay, ni maheaga karutha hanini ndathie kanitha riu nina nigukuima tene ungikoo ni heto kadeti ukiuma gwetari kurahunjio ni no gutire mundu thuire kwendwo tiga ni wendo tuhuraga cenga gutire mundu thuire kwendwo aca gutire mundu thuire kwendwo ni wendo uhura cenga ni wendo tuhura cenga riu ri njuri atiriri ugithie ngithie tukiarangi tukiriirio ni kurugire nyumba waingira ni arugite ni arugite tondu nda introduce that boy nda introduce ni murata wakwa witagwo Wanjiku wa gwitu gicagi na umarutagira wira nake kuria gwo Kayore stage ya Kayore. Riu mani introduce anga tukiana na mwanake tukikithie ugo tukiendana riu mwanake ni arikagwo akiri ngimucerera akuvire gatui. Okay, andugeire kamucere na kanyama ugatuthura gituthura mucere na nyama no ndio ni ngurihio tondu gugucoka guthia atia
baadaye rĩu tũgĩkora nĩ twagĩthiĩ ũguo twakĩhave it machine but we used this nini mũndũ mũgĩ nĩ arĩ na CD yeah tondũ namenya okay andũ marĩa nini makona wana mũingĩ nona makona wana mũingĩ ndũmenyaga kana gwĩcia nĩ arĩ matured hanini gũkũngira koguo ndarĩ serious na relationship yakwa nake nona koguo nĩ amenyaga no mũthako arathaka nona nĩ mũkũhiũkania tũkĩhiũkania nĩ gũkena okay mũndũ nĩ akenaga na no igue no kaũndũ kega nĩ kaũndũ kega kega okay rĩu relationship ĩyo ĩkinya handũ nĩ ndaumire kwa mũtumia kũu nĩ gũikaranga ũgĩthianga wamenya rita rĩa mbere ũkĩmenya nĩ ũrĩcokaga nĩ gũcoka nginya rĩa kerĩ but okay ndiathire ũguo mũno nake nĩ gwakinyire handũ ngiuma kwa mũtumia ũrĩa rĩrĩa ndonire tũmatharũ nĩ twanjĩrĩria na mũtumia ũyũ ni ndahũthĩra bathi yakona ta ndahũthĩra nyingĩ yani he tũmatharũ nyũmba yenjikaga ukona tũbatie kũhũthĩra augo nĩ tissue mũndũ no arakwĩra ũkĩhũthĩra tissue wĩmenyerere tondũ nĩ ngaruta harĩa mũcara-inĩ waku nona nĩ enjikaga tũmaũndũ tũingĩ twa matharaũ reke njuge ũguo nĩ gatũrĩ itarĩ ndaheana by the way ndirĩ ndaheana kũndũ kũngĩ nĩ enjikaga matharaũ yani nginya irio ndakwenda ũrĩa wega ya nginya irio ndakwenda ũrĩa wega arafu nĩ arakuonithia ũrĩa mũirĩtu wake areka nawe no wike nona mũirĩtu wake nĩ kwendia arendia ya mũirĩtu wake nĩ athia customer na andũ ma sponsor akendia akona mbeca akamũrehera nona we ndwendaga sponsor okay ngwĩciria mi mũtũrĩre-inĩ wakwa ndendaga work hard to achieve my goals tondũ arĩrĩ when you lose focus ya mũtũrĩre you come to regret later nona nĩ wega kũheo ici cia haraka nĩ njega nĩ cikoci mbeca njega no rĩu cia kũnogera pia nĩ wiguaga ũkĩrĩa wĩna ukienjoy nona ukamenya ni warutĩire wĩra you see alafu ni ndiarĩ na ndiarĩ na mentality ati ni no ndiendie ngie mbeca nona tondũ ni ndareretwo na njĩra njega nĩ my mom nona na ndera ndĩ kanitha-inĩ hau niho ndamenyire ndĩna kĩheo nginya kĩa wĩini ndĩ kanitha-inĩ nona rĩu koguo hakwa niĩ ndiendete kũ warĩ ũtũrĩte wĩ mũhonoku okay kũhonoka nĩ ngoro ya mũndũ okay I will not say 100% ati no njuge ati ndirĩ ndekora nĩ ndagwa magĩrĩ-inĩ makuma kĩhonoka tondũ na gakeki ũkĩrora arĩ ũrĩa mũhonoku no ngũmenya no kuga ũguo tondũ rĩu we ũrĩ oho ndarĩaga ndĩrĩ mũhonoki na ngacoka baadaye ndaikaikara ngona ndahĩtirie ngathĩ rĩu ningĩ ngahoerwo yani ndarĩ ona wana tondũ ndarĩ that teenagers no korwo nĩ ta rĩu ũngĩrĩa ndũngĩthiĩ kũhoerwo mwathani ona ndingĩthiĩ kuga mũndũ athiaga wakĩũhĩgaga mũndũ athiaga wakĩũhĩgaga mũndũ athiaga wakĩũhĩgaga rĩu koguo ndauma kwa mũtumia ũcio nĩ ndathire ngĩandĩkwo mũkawa na mũndũ ũcio akĩhe handũ mũkawa-inĩ handũ ndakomaga nĩ ndioĩ kũruga irio cia mũkawa kana mandathi koguo ndamenyera mũkawa-inĩ wa mũthuri ũrĩa na nĩ ũndũ wa ũrĩa ndasukumĩtwo nĩ maica rĩu ngĩgĩtĩkĩra ũguo nĩguo life ĩkĩhana rĩu koguo after hinga mũkawa he handũ ndakomaga riko handũ ngara mũkondoro na ngakoma na nĩndonaga harĩ sawa as long as day safe na gũtirĩ mũndũ ũroka atĩ nĩ arani harass nona nĩndonaga harĩ sawa nona hakwa nĩ ndonaga harĩ sawa na nguo ciaku kũhũrĩra kũu okay nĩ ndathiaga kwa ruru harĩa makomborete ngahũra nguo ciakwa na nganĩka nona nĩ mũtũrĩre nĩ warĩ mũritũ no I thank God kabocio gũkĩra wa kwĩyendia kana wa gwĩka maũndũ mangĩ nĩ gwakinyire handũ ngĩona mbeca iria ndĩrarĩhwo nĩ nini that was 2012 ngĩthiĩ Umoja ngĩandĩkwo house girl rĩngĩ ngĩandĩkwo nĩ mũtumia waheire Ngai mwathani Ngai wakwa ndaheire mbeca nyingĩ ngwĩciria nĩ kũrĩra mathĩna ndathire ngĩcoka harĩ ha 2500 na agĩtuĩka tũgĩikarania nake arĩ mũtumia mũkũrakũrũ no ti ũguo mũkũrũ ũguo mũno anjĩta wĩra wa house girl but akanitakĩra advantage nĩ anjĩraga thiĩ
Joy konia andũ arĩa makeraga mahuti ma nyeni ngathiĩ ngĩrogotaga mahuti macio moja nĩgetha ndehere ngũkũ ciake. So ngĩona ta ndaheo wĩra maita merĩ, wĩra wa nyũmba na wĩra wa kũhũraga nguo ciao na wĩra ũyũ ũngĩ wa gũthiĩ ngĩrogotaga mahuti na nĩ mahuti mena maĩ. So yarĩ tough na ndamwĩra nyongerere mbeca ndayendaga kũnyongera na arĩ na mbeca. Ngwĩciria nĩ andũ arĩa wĩigua ngati nona itungati nĩ gĩtoi gĩtungati nĩ gĩtoi ya nĩ okay ũguo awĩta rĩu rĩ that was 2012 ndainũka December 2013 ngiona mbeca icio nĩ cianyiha, nĩ ndĩrabatara Ngai rĩu Ngai eke ũndũ ũngĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa nyambatabatĩrio mbeca o ndĩ house girl. Nĩ ndathire kũndũ Nairobi na ngĩtwo that is kwĩtagwo atĩa kũrĩa ũguo Itonga hau taũni-inĩ hau Inoro Kameme hau ũguo gwĩtagwo atiga Haringam hau Kameme taũni mwena ũcio ũngĩ hau roundabout mwena ũcio gwĩtagwo atĩa kũu ũrĩa gwĩtagwo taũni Nairobi ngara mwena ũcio. Ngĩtwo kũndũ ndarĩhagwo 4,000 ngĩona kũu nĩ at least 4,000 nĩ njegega. Kũu karĩ Mũthaiga kana nĩ kũ? Ti Mũthaiga. Ngĩona mbeca icio nĩ njegega no ndathiĩ kũu family ĩyo rĩ ngĩkora ĩna maũndũ marĩkũ as in matiendaga mũndũ mũhonoku nona mendaga mũndũ ũraruta 24 hours wĩra. Nĩ ndakomaga riko nĩ itonga but they don't treat you like they are like a human being nona ndathiĩ kũu niĩ mena mbeca biũ but matirĩ kanyũmba gakoma ngiuga atĩ ngĩkoma ndakomaga riko nona. I remember mũthenya ũmwe by mistake thitobu kĩrĩa mwaki ũkĩrũgĩra ngondoro and mwaki ũgĩakana. I had ona dia screamire tondũ ndarirwo nda scream gwĩka atĩa. Koguo nĩ gwĩciria ndeci gwĩka atĩa horie mwaki ũyũ na gũkũ no kuongomaga nona tondũ ndirakoma riko nona ndĩraruga after ndeheria ningĩ ngathi ngakoma riko ngarĩrwo yani mũkondoro ngakoma na macuka. Nĩ gwakinya handũ tondũ ndamerĩte ngĩambĩrĩria wĩra I'm a born again girl no mũhaka mũngĩhe rũtha rwa gũthiaga kanitha Sunday ndiroria rũtha rwa gũthiĩ tu kanitha ndauma ngacoka ona matiaheaga handũ atĩ no thiĩ handũ wambe relax kana wone City Park kana wone kana ũthi gwakĩrutwo gutu Sunday afternoon. Ndio ndiarĩ na boyfriend na kinyĩte handũ tũkamenana na arĩa twarĩ nao mbere. Koguo ndiarĩ na boyfriend koguo ndoregio karũtha ga kũigua rĩera rĩega ũthiĩ ta City Park ũhurũke ũcoke mathaa makinya ũcoke nyũmba nona no nĩ makĩheire rwa gũthiaga kanitha. No family ĩno nĩ yarĩ na maũndũ matiendaga mũirĩtu mũhoi matiendaga mũirĩtu wa kanitha tondũ kũrĩ families ko ciĩtukanĩtie. Koguo the moment mamenyire arabu andũ moka mamacerera was that nĩ ndaigana kaũ decent kega atĩ ona ndĩ house girl nĩ ndatheraga nona nĩ ndaigaga ndĩ mũtheru. Koguo andũ moka nĩ ndamakaribishaga na njĩra ya gĩtĩo karibu welcome nikulete nini. Rĩu andũ acio moka makanyenda kairĩtu kau ũrakarutire kũ kairĩtu kau nĩ kega kairĩtu kau kĩkĩ anga matiendire ũguo andũ maranicibu ndĩ kairĩtu kega. Mũthenya ũmwe njikarĩte Sunday nyumĩte kanitha rĩ ngĩkora kamũkũrinũ karĩ kũu twarangi nako gakĩnja atĩ nĩ niĩ ndarĩ gũkũ mbere nĩ kũnjetha maranjethire rĩngĩ manyongerera mũcara niĩ itakũmenya makĩnjĩra rĩu we tũrenda wĩra waku ũkinya mũthia ũrĩa tũrarĩ nake nĩ arendire gũcoka rĩngĩ tũrona tũmũco ngĩmũria we nĩ wathiaga kanitha akĩnjĩra niĩ ndiathiaga kanitha niĩ ndaikaraga kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Ngwĩciria rĩu kĩrĩa kĩama matendire njikare kũu nĩ tondũ nĩ ndathiaga kanitha na ndarĩ mũhoi nona. Nĩ manjĩrire ĩkinya twakũrĩha mathaa ndũgakorwo wĩ gũkũ mathaa fulani ngimere Mwanyika toguo na Matharaũ nĩkĩ. I remember ndierire nginya my mom ndathire Umoja ũyũ rĩngĩ ngĩikara handũ stranded ngĩrigwo nĩ ngũthiĩ kũ. Rĩu ndonaga ona chokora matikĩkomaga nja ona ni no ngome nja by the way nĩguo mũtumia ũngĩ okire na kĩherehere ayoga akiuga atĩ niĩ ma ndĩrageria kwetha mũirĩtu ndirona niĩ ma niĩ thĩnĩkire niĩ njĩkire atĩa. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mam come atĩ ndaigua uga atĩa nĩ ũretha mũirĩtu tũtithiĩ niĩ nĩ ndĩretha wĩra nona ndarĩ desperate
na gutiri undu ndaregete muturire-ini ngithii nake nyumba ngikora nyumba yake uri hana reke ngwire kuri itonga cirathimitwo na mbeca but matiwe gwika usafi nyumba wira wa nyumba matiwe biu by the way nyumba ĩyo ina yari na giko nginya fridge nginya ni nako ni nani tondu ndirenda mundu yamenya atiriri ndĩrenda anitambũre na wĩra wakwa nona ngĩkumutha ngĩthiĩ fridge ngĩthambia kila kũndũ nyũmba ĩkĩhenia mũtumia agĩkena akĩnjĩra nĩ ndakena nĩ hinga ya we nĩ wĩra akĩta mũthuri wake akĩmwarĩria kairĩtu gaka nĩ kega nĩ kasafi nĩ ũrĩa arutĩte wĩra niĩ ngĩruta wĩra mweri wa mbere mũtumia nĩ akũndĩha ngĩruta mweri wa kerĩ rĩu wa kerĩ ũgĩthiĩ na mbere rĩ hindi yo ni anga juma muciĩ kihinda kiu ni twahĩngĩcanĩte na sister ciakwa tondu ni manjĩraga njikare muciĩ njikare na mũkũrũ wakwa atĩ tũrĩme ndĩmũteithagĩrĩrie kĩ ngĩona harĩ ena kũhinyanĩrĩrio kanye mũtangĩikara thiĩ thũkũme ngatũmaga cia kũrĩmithia nona nĩ twahĩngĩcanĩte na family na sisters and also my mom nona tondu somehow nĩ gũikara na mom ũkona akũra ndũthiĩ atĩ we waregiranga kĩ unaona mũkahĩngĩra unaona maũndũ maingĩ no my mom she is a good woman by the way I really appreciate that woman rĩu niĩ ngĩhoria thimũ ngĩcenjia raini ngĩgũra raini ĩngĩ niĩ ngĩruta nginya mweri wa mbere ndandĩhire wa kerĩ nĩguo ndaugire kĩhingũrĩre thimũ nyone nĩ amaranjari ngĩkora sisters ciakwa cirahũrĩra mamu nĩ mũrwaru nona at that time ngĩmoria atĩ nĩ mũrwaru na nĩ ũyũ nĩ gũkua arakua so I was like mami itu nĩguo araku mami akĩhũrĩra thimũ we mwenyewe akĩnjĩra mwana wakwa mũciari nĩ ohagĩrwo ono ngĩkonda na kwĩra ũndũ gũgũtura ngoro ri etha ũndũ ngoro-inĩ yaku ũnjohe kaũndũ anjĩrĩte gakĩndura no ndikuga nona ĩno ihe handũ aciari makinya makona atĩrĩrĩ magakuithia ciana mũrigo ũtarĩ wao nona mami nĩ akinyĩte hau ha kũnguithia ũndũ itoĩ nona anakonaga ta itarĩ nona ũkona mwana waku ta atareciria nona nga feel bad in my heart atĩ mũciari ũrĩa ũngĩnjĩra kana kũnyũmĩrĩria nĩ ũreka atĩa so me nĩ ndendire mami ndirĩ na ũru nawe mam but no akĩtũmire ngoro yakwa ĩturĩke na nĩkĩo ndĩracenjetie kĩraini nĩ nderire mũtumia nĩ ndenda kũinũka tondũ my mom nĩ mũrwaru ngĩmwĩra kota ngĩndĩha mbeca mũcara ũrĩa wa mbere ndĩrĩ wandĩha na nĩguo no ndĩraruta wĩra na ndokĩraga nginya thaa 10 nona mũtumia akanjĩra aca he handũ mbeca cikwamĩte mweri wa kerĩ no aranjĩra the same nĩguo sister ciakwa ndamĩria atĩrĩ mũtumia ndarandĩha mũtikĩnjikĩrie fare ngĩkĩ okay nĩ aigua nĩ akanjikĩria mbeca akanjikĩria it happened nĩ ũndũ wa ruo rĩ ngĩinũka nona ngĩinũka my sister nĩ manjikĩria mbeca cia tikiti ngĩinũka mũtumia ũcio nĩ acokire ngĩmũhũrĩra ngageria nginya mũthuri wake kũmena mũtikĩnjikĩrie mbeca mũtinjiki nĩ maregire nginya ũmũthĩ matirĩ mandũmĩra mbeca ciakwa I remember mũthenya ũmwe okay no nĩ ngũkwĩra mũthenya ũmwe nĩ twacamanĩtie na mũthuri ũcio ngĩka hawking mmoja thiĩte kũhawk tũcindi twakwa ngĩmũkora handũ akĩnjĩra Ngai nĩwe ngĩmwĩra nĩ niĩ nona na ngĩmwĩra nĩ mwehirie mũno nĩ kwaga kũndĩha mũcara wakwa mwĩna ciana cia airĩtu na ciana cia anake mwĩchunge mũno maũndũ marĩa mwĩkagĩra andũ matikanahapenere ciana cianyu nĩguo ndamwĩrire and that was very painful for me tondũ mũtumia ũcio ndamũrutĩire wĩra na ngoro yakwa yothe so ndainũka my mom ndagĩikarire nake na sister ciakwa tondũ ciarĩ na cio nĩ cionaga mbeca nyingĩ kũngĩra ngĩtĩkĩra gũtigwo kũndũ kũrĩkũ na ndere arĩa me thutha wakwa nona mathiĩ cukuru rĩu nĩ niĩ ndatigĩrwo ng'ombe nĩ niĩ kĩ mũgũnda kĩ my mom nĩ akinyire handũ agĩcoka mũciĩ and I was happy na nĩguo ndacokire ngĩthiĩ Naivasha ningĩ house girl nĩ ũthiangĩte house girls nĩ thiangĩte Ngai ngĩthiĩ that was 2013 ngĩthiĩ Naivasha ngĩandĩkwo handũ kamũcara ningĩ makĩndĩha kamũcara kanini ngĩtiga ndandĩkithia mami mwanake ndarĩhagwo o mweri ngiri rĩu harĩ mbeca iria ndarĩhagwo ngiri 3 rĩ ndarutaga ngiri ya mũndũ ũrĩa ngatigwo na ngiri 2 citiranjigana Ngai mwathani citianjiganaga reke njuge that time nĩ ndagereire tough life ũndũ ndekori nĩ ndekaga maũndũ itabatie nĩ gwĩka wakorwo woyana in a relationship
nigetha mundu yakuheage boost ya muturire no tikwenda you see ni ndekorire that situation na ikinya handu riria ndonire you ambiriria kuria keki riu. Okay, yeah, I had that relationship ndajiria kuria keki riu unaona na mundu unaona no aguteithagia ni ndeithagia tondu ndona riu mbeca citiraigana and ni ndakinya handu mbeca ici nginya njui riu ndoho njuiri ni ciathira ngatigwo itari kindu muri mugima utari kindu nona so rimwe ni twikoraga ina situation iria tutarenda ni tondu wa thina today umuthi uyu ni kama kadigitheka prostitute kana ingikora mundu arahurwo haria nja ndingikora ndi wa mbere kumikirihi ona ndingikia by the way nona tondu ndingienda gukorwo ati nie guoko gwako no kwihutiriria mundu kana ndi mujaji tondu ndanekora ina situation that was very serious na diari na otherwise nona no ikere relationship ini ni ndaikara relationship ino na ni mundu wina miaka mingi kukira iria ndinayo ena miaka 80 ndari na miaka 80 ni ndina 25 we na 35 eo ti miuru ni meige that time ni ndonaga ni meige nona alafu okay in my age rona mundu ni akori na ni madeka nini hendo ndari kanini kaja kanini kararuma keki ni karuma keki ndari kanini ndari kanini magai ndari kanini no ndari kaire tu kanini ni gwakinyira handu andu aya makenitikira ningi advantage okay magi ageni ri uria yani mena anake makite ku magi ageni ukerwo we no uthambia thaburia no kuruta wira wothe na ageni matiuma akuandikitwo ni akundu kungi nona they are taking advantage ya mathainiro tondu mathainiro ena muiritu wa wira nona ni rumu iria ndahetwo yeigitwo boso na ne boso ni cia inyamu ici ciana bosa ciokaga gitanda-ini na niguo nderaga sister yako tondu nio manjaririe wira uria ndariagwo ni mbusha ngomete ngaigua mbusha ni anuma nona na ti undu wa kuhenania mamutumia ucio anjigite rumu aigite bosho na bosho icio ni ciikarite na ni ciagite mbusha na rumu iyo nio ndirakoma nona koguo ni ndari na hard time ya muturire ni wakinyire handu ngiona ni marantekera advantage na matirenda kunjenjeria mushara na maundu ni maingihire nona ngimera tumani alau nyambethie nona ndaumagara ri ni ndaikarire na othi na ni mangeretie ukona makaikagia mbeca nguo-ini nigetha mangeria tika ni nguya mbeca iriko icio riu ngithie ni ndamerire nyitai mbeca cianyu na ndamuhoya tondu muri andu ahonoki tiga kai kugeria andu tondu we mutumia uyu uranjira wi muhonoki na ni uthia kanitha ungigeria ati hasgari yaku kamuikagiria mbeca ati nigetha umugerie na mbeca nona ngimwira nie ndirite mbeca cianyu nyitai mbeca cianyu no mutikaneke mundu ungi uguo mwanje anga ni maiguire undu ucio wi guilt nao nona riu ndathie ni macoka kuhurira coka ni tukukuongerera musara ngimirasha it is too late yeah it is too late na niguo gwakinyire handu ni ndathi ngithi ningi house girl Naivasha town ngikaikara na mutumia ucio mutumia ucio ni mangiathire na muthuru wake ndaci utuko na marenda ndimeterere hau njikarite thi na hindi yo ni ukirire thaa 11 wahura nguo cia ciana weka mawira nyumba ngiona ni yani muthenya mune mangorire nyititwo ni toro ngomete ciana nicio cia hinguraga gate makinegenia biu nona no igwa magutiga mathie ndaci maricoka thaa 8 cia utuku marenda wikare hau gite-ini na ciana ni cirenda gweterera ciari yao nginya riria mariuka na nini nogire njukirire tene na ndire ndirakoma nona ni ndakinyira handu ngimera tiriri handu hatawaganiro itio ri ni wega gutiganaga na heshima ni arau first of all ni waache ni ndetikira mieri iyo tuikaranite na inyu ni ndamitikira niguo ndacokire Nairobi ndacoka Nairobi ni ndetirwo ni ndathire kundu ndathire kwa murata ndathire wira by the way ni ndacokire ngeinuka ndainuka ni nderire Ngai I'm tired ya mbeca iria ndirarihwo o God kuongererwo mbeca cikinye 5,000 guthi na iguru wira uyu wa Hasgard kuruta ringi niguo ndaugire na ngoro yakwa na ngira Ngai niguo akinya handu ngitwira Mathari Hospital kwa ndagitari Hasgard
Thaici nyona muthuri ucio ndiatwikire senator no ndikuga ni waku no hindi at that time muthuri ucio ndari senator mutumia wake ari ndagitari no ndonaga niendete kugura ngatheti niendete maundu ma news koguo niendete maundu ma siasa but I never knew muthenya umwe agatuika senator nona but that is a long story ndaikara ko tuikara mwaka umwe nake na nuthu andu acio ni manyendire ni tondu ndari very hard working wira wako ndarikagia thaa 11 na nuthu hindi io ciana ni ciharĩirie tugathie cukuru hindi io ni thambĩtie nyumba na nganika nguo hindi io ni ndutĩte mawĩra makwa mothe ni manyongeire mũcara kũu nĩkuo kwa mbere kũrĩhwo mũcara ũrĩa mandĩhire 7,000 Niciambia kuongerereka tondu mweri wa mbere ndathie ku ndona wira uria wiku ni ndarute wira uria matarajiaga ukuoya mieri 3 kana mieri 4 ungikarika ndarute na mweri uyu ndarute na wiki 3 mutumia ucio riu ngikinya handu ngiona wira ucio ni uraingiha ena ciana 3 na mbeca iria ndoka nacio anjirite kunyanjiri na 5,000 o iria ndendaga ndakinya gwake akiuga aca ngukwanjirie na 5 nyone uria urutaga wira koguo ndamuikarithia thi ngimwira atiriri alafu the funny thing ndathie ku ngiruta wira ri ngikora bahasha ku imwe ikionekana ina mbeca ngimwira madam anga muthuri waku ni akuhete kiheo kia mbeca ndo kiriganirwo ni bahasha handu hariku it's good sometime to be honest honest ni uteithagia tondu after kumurengera bahasha iyo na maundu mangi maingi ndamwikire ku nyumba gwake nionire ndi wothi kuongererwo mbeca nona na niguo anga muthu wake amwirire mwiritu uyu athi ndukona ungi na igwa ndaruta mweri wa mbere ndamera nini ndirenda ndimucariria mwiritu ungi tondu wira guku ni muingi na ni ndiraugire ndukundiha mbeca iria ndokite nacio riu koguo nini ndireciria nyambe thirwa sister yakwa akoretwo heo mwana thi ngamuhiuhirie ongethaga kundu ingirihwo wega maikara thi niguo monire atiri na mundu ungi koguo makinginyiria mucara wa 7,000 ni ndarutire kuo that was 2013 ni ndathiete kundu kuingi nginya 2014 mweri wa gatano niguo ndaumire house girl na ngidecide kandiko house girl ringi ngithi Mathare slums. Mathare slums ni kundanjirie muturire wako wa kuhaso ndathi kungikara gwa kazini yakwa ni nje uhoro wa guikarania uria ko uhana ni uri membata na mikuruko ciana cingĩnjĩta tata na ciarĩ nyingĩ nyũmba ĩyo ũkerwo irio cia thani ciarĩrĩrwo nĩ ũkũthambia nĩ ũkũruta wĩra nyũmba na ciĩ hau nona the idols nona koguo nĩ njũĩ matharau ma gũikarania na andũ anyu nona ndaikara nĩ makinyire handũ makĩona mũndũ ũngĩ tũngĩikarania nake mũirĩtu ũcio tũikarani nake that was 2014 oku Mathare mweri wa gatano niguo ndathire kuu mweri wa gatandatũ tũikarania na mũirĩtu ũcio ri twanjia kũrĩhanĩra ni nginya kũrĩha nyũmba ya Ritisho ngĩonio gũthiaga Gĩkomba kũgĩra tũindo twa kwendia hawking tũkuo twa mwana twa ciana na nĩ ndathiaga ngokĩra thaa 11 ngathiĩ Gĩkomba ndathiĩ Gĩkomba ngacagũra tũkuo nona ngoka Mathare kwendia kũrũria nĩ ndakinya handũ ngĩona anga ngui citirahe mbeca nĩ ngũhũtana nginya handũ nyanjie gwĩka maũndũ itagĩrĩirwo nĩ gwĩka tondũ ndĩrabatara kũrĩha nyũmba na ndĩrabatara kũrĩa ngĩona mũtumia watinagia chipo handũ bara-inĩ ndarora ngĩmũria atĩrĩ no nyonie ũrĩa gũkũ gũthia ũtinagia atĩa chipo ĩno nĩgetha ĩtuĩke waru ĩno nĩgetha ĩtuĩke chipo nona nĩguo ndaheire ndendire kũnyonia tondũ nĩamenyire ndĩraigwo hau thĩ hau kĩanda wake arega kũnyonia rĩ mwanake ũmwe aendagia handũ waru hau nja na niho ndaigaga akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũkanguonie ũrĩa waru yatũranagio na ũrĩa chipo cirugagwo ngĩgũra karaĩ rĩarĩ riko rĩa mahiga ndagĩraga ngũkuma number 10 nginya rĩu almost na amana ya Isli ĩrĩ harĩa senti kana he petro yarĩ hau kĩanda wa amana niho ndambirie kũrugĩra nona anyonia rĩ wiki ya mbere ndathire hathara tondũ ndiamenyaga kũruga chipo koguo ndarutaga chipo cina maguta nona nĩ hĩu no cina maguta cirakauka biũ andũ Ngai nĩ aheire favor andũ makenda chipo ciakwa o kairĩtu ngĩetha nginya kairĩtu kangĩ gakũndugithagia o kairĩtu gaka ndethaga kũndugithia ningĩ igagĩthiĩra rĩu ngi nĩ kũingatwo anga karenda kũrĩha mbeca nyingĩ
gukira iria ndihaga handu hariku ngagituma nyingato handu hariku nigetha karugagire handu hariku gikiuga ni sawa ngikaikuruka hau kiandanda riu bara turi andu atatu turarugira bara-ini nona tucira tu twa Mathare kuu uguo handu bara-ini ni gwakinyira handu tukingatwo ni andu a bara ona ni ngingatwo ningi hari ona mundu haria ndathire no ari rivu ni acoka arenda njehere handu hake ngiuria Ngai ekae guthiaga atia riu nguthie ku ni ndahengecanirwo ni Ngai ni andwarire handu hari horu biu Amana hetagwo Nigeria ni handu andu maretheca ndawa cia kurevia na sisa na ke na ndawa cia ke fagi manyua fagi riu ngirigwa atiriri haha naho ni ta Sodom na Gomora nona uri watoro handu nginya ni uretigira kugerera no ngira Ngai he confidence ndu ndaga kwetha handu ingirugira ni ndatuika mumaraya riu ni ithanjitikire riu gutuika mumaraya nigetha ndihe nyumba na nigetha hote kuria ni ndathire ngiari na mutumia wari na hoteli o handu hau uguo haretwo Nigeria ngimwira tu ndaguthaitha tondu ni munyimutiraruga chipo ri munjitikirie ndige haha ndugagire chipo haha nja hanyu nionire ningi ni ndagia customer because it's like Ngai ndathimete na kio gia sales nona akiwanyingata na nitugeire ndugu na andu aya maragura ndawa cia kurefia na fagi na ndathia ngimainagira ngimendagiria chipo ni mangianjirie tuinere rwimbo newekete magegania ningehota gutariria tuinere rungi tiga wale mwana wakwa kendo Helena yani ni manjiraga ndimainire ndamainira ngamahe chipo na makanengira mbeca makuriha makinjira no makuingata ukatugwethera handu turugagira chipo gutiri handu urathi makindora handu kiwanja-ini kiao ngirugama center maugaga nie ndi pastor wao riu kuri andu mangiokire kugura fagi mende kumenyuira hau makirwo uyo ni pastor wetu usijaribu ndanyuaga fagi ucio ni muhunjia witu wagwati thio nywire kundu kuraihu ni mage yani ngigia ta ndage andu marani protect ni gwakinyira handu ngika fundraising that deka fundraising kauni ndametire nginya nao magiuka makindithiriria kuona mbeca no citiganire cia kuina cia kuruta rwimbo rwakwa rwa mbere ndainare ndarugaga muthenya utuko ngathie recording tondu ndauga niguthie muthenya recording nigwaga mbeca cia kuriha nyumba na cia kuria na niguo gwakinyire handu oguo ngithiaga ri recording utuko ri muthenya mwe ndacemania na mundu Mathare mundu wa gukwenda nijurenda turikiririe ti wa kunyenda ngicemana mundu ngithie uguo ngituikania ku hindi mathina nguthirwo ni itha ria nguthite biu nginya ndionaga undu munene by the way akinjira ni arenda ati akinyitira kahiu akinjira nataka unipatie hiyo kamulika mwizi ngimuria ni kunengerete thimu ngoigire no renda kamulika mwizi gakwa niki akija nipatie ama nikuwa ngimwera hata siogopi kifo hebu nikwambie I'm tired nimechoka na hii mashida ekatiriri before you kill me I'm born again and I love God no thina be no njurage no gathimo ndigukone gathimo gaka ndekirite memory niko ndanjire kondaga rimwe na niko ndathia studio ndariganirwo ni uria ndainaga ri ngakahihinya ngathikiria rwimbo ona ithu rimwe nituriganagirwo ona ithu turekondaga nyimbo nituriganagirwo mundu atunga rwimbo urainite na version ye hana atia nona na niguo andigira kinjete unataka kuvajia kamika mwizi wewe kwani unaka aje na niguo ora ririo ndina confidence na diretigira giku niguo ndeyuri ini magwenda guko ni ndu akamulika mwizi ni ona ndeyurio na ni ngitema ihenya ngithie nyumba riu riria Ngai ni andeithirie oguo ningi oguo ngithie ngiruga to chipo ri ni ndathie nguite ngu nyumite number 10 na ni kwaurite Mathare ndari na raba wari mutaruku nathi na he thitima cigeragerio nathi nie takumenya ri ngiki na ni kwaurite ri ngikinya thitima eke nguthwo ni thitima ngiuria tiri no cio wangutha ngirora ne thitima cikuthire
Hende maithori ndagothwo ni thitima cio nginya ndarira nona ndari na yani lafa ni watarukangite ni undu wa tumaundu turia ndageragira ndi Mathare nona ni gwakinyira handu ngithie town Nairobi ngiyo mbeca ngitama na andu makinjira marenda ndimonie njira ngimera ni ndi Nairobi center ndioi guku ona ni no guthie thiete ona ni ndioi Nairobi ngimera ndimwete mundu ngiamwoni Nairobi ni kuria murathi akijaca riu magiukanaga story kariri mamu anya koretwe murwaru alafu bafanyu bla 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 hende uguo maranjira ndira mageithirie ndawa ciao cianjia kuruta wira makithiurura mathiurura ri ni ndari na ka ATM ndakuwete nini mwene guthie bengi tubesa turia ndasavete ona bengi ona nikuonie ndonirie kuhingura ri ngituruta ngai mwega ndiarutire ciothe ndarutire 20 na ndari na 30 ukimane 20 kimanekera 20 no ne gukarari ndakararirie thamiri yakwa ni anjirite tigana na andu ariku ngitua kimenyi nake oguo gwetua kimenyi ngai akindiganiria ngai agutiganirie ndakumenya ugi waku kinyite ku nona ningi marutira mbeca nage na tukiuma bengi riu mwatigitwo nja ngitonya no mwe bengi ni ndirikanaga wega uyu niwe ndakinya kungiriganirwo ni pini imana ni ndariganirwo ni pini ririkana he onie hau uguo gwetua ngiririkana pini niguo ndarutirwo mbeca ndathie njari makinjira tarora handu hari uguo rehe thimu tucihoere he ni ngikirora ngirota ikaikuruka hanini ngikaikuruka ngirorora hare kwihogora uguo after 5 minutes iria nderirwo Nindakugeithia muroreri wakwa ninjetagwo Ngugi wa Karanja MC Mubui wa mbari ya Marigo nyine ni brand ambassador wa kambuni etagwo Fineral Properties Limited ino ni kambuni iria tukora tukimiamukira na murumo munene muno guku kwa the Murio family aria marakwenderia burati cia muigana wa 50 by 100 guku mwena wa Murang'a County guku ni kiharo kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro tutirakwira kundu gugukura turakwira kundu gukurite kundu gwikiritwo mai gugekirwo barabara gugekirwo thitima mathukuru ona kundu kuingi neighbors aku ni marikitie gwaka koguo we urenda gukorwo ugiuka kugura mugunda guku ni kundu already gukurite urenderio ciringi 660 660 wagura mugunda guku na warikia kuria immediately ugakorwo ukigira na title imwe kwa imwe we hau ni wendaga kundu ungi invest we hau ni wendaga kundu ungiaka we hau no wenda gukorwo uki invest na andu a mwanya muno andu agora muno andu metagwo Fineral Properties Limited Horathi mweno 0768889923 once again Horathi mweno 0768889923 waranire na CEO wa Fineral Properties Limited wegere ngundu onawe ukorwo we aria megutarwo mena mugunda twaria ni ndionire andu ringi ndoragia andu ni muona mundu muraihu uhana egua gwikite ona ndiramenya ngua gwikirite atia nona ngirute iratu Nairobi na ni CBD ngianjia kuga mbu ngimerani ona ndire na tigiti nio maheaga tigiti thank you Desire tuke tucenjie tuthame tuke haha uu guku tuikara tugithamathamaga uguo ni tondu wa sceneries ingi ngurani riu ndinde igwo kijana ni wahikire ukuhika ri okay ni ndahika 2022 March 19 after ni uhiki uria ndarenjeke mbere undu wahanikire mundu marutana nake ku twarutana nake njitito handu uthoni Kamwangi Gatundu North no ndari Kamwangi ari Gatukuyu mundu ucio twachataga nake marutanate nake ku agwiciria ahoete namba ciakwa aiguite rwimbo handu akihoya mundu namba ciakwa akienja koni chati mbere au ni ndia mwendaga tondu naga ena ahuru mbica ena ciana au angahana tari gukura kurite nona but in the real life twasamani nake ri nuo waroraga mibango kuburira thi na mbere ngiona chance ya kuinithia na gutiari na kimero ni ndainithirie thiare andu majirie koni sifu kaidi tukauke na thauti mwire tucu ni araina wega mwire tucu ni keke ni okire tukigeithani ngimura we ni wetu chataga nake nawe WhatsApp ini nie ekirite uria ndendete nona tondu wendete mundu ekirite ku okay ari na haitiria ndendaga ne wendaga andu araihu
Oya, ndendete ugo tondu uria wari wakwa mbere uria wa ndacerie rita ria mbere ngicokera racio ri tondu gwathite utanagituhe hindi waraceirio ni aria ndona ni atutengerie ga story gaka watiga gutengerie gwathire atia okay uria wari anda ni ndaraceirio that was 2018 mweri wa kanana uria wa ndaceirie ri ni agereire tu changamoto ndagereire mwarutanire ku give us the story okay twacemanĩtie nake Huruma Mathare launching ya mũini fulani twacemanĩtie thutha waku kuina thutha wakwa kuina rwĩmbo rwakwa rauma 2015 that was 2016 tugicemana mwanake ũyũ launching ya mũini fulani mwanake akĩnyenda no okay niĩ ndiamwendaga tondũ okay ndirauga andũ akuhe nĩo tondũ arayo rĩo mũkuhe no he ũrĩa mũndũ endaga mũndũ wake o mũndũ nĩ kĩrendaga o mũndũ nĩ arĩ test yake rĩu koguo nĩ tũikarire mũno ingĩkamwĩtĩkĩra ngoro-inĩ yakwa no nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ ũngĩgathi mũtigane na ũrĩa rĩ ngoro-inĩ yakwa rĩ nĩ ngakwamũkĩra ciande-inĩ ciakwa nĩ ngakwamũkĩra nĩ gwakinyire handũ ngĩingĩra box na ngĩmwenda na gwĩ 2017 akĩanjĩrĩria mĩbango ya gũthiĩ gwitũ kuona aciari mũthenya wa mbere tũgĩthiĩ rĩ mwanake ũyũ akiuga atĩ ATM yake nĩ yora rĩu nĩ niĩ njoke thiĩ ndute mbeca ndĩmũkombithie nĩgetha ndagaconoke nona rita rĩa kerĩ rĩ agĩthi na aciari rĩ the same atĩ ATM yake nĩ eka atĩa nĩ yora na tondũ ndirenda gũconoka rĩ ngĩmũkombithia mbeca we karĩ ũreraciria okay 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 niĩ ndioyaga ũguo ndioyaga ihana tarĩ niĩ ndĩreraceria nĩ kũigua ndaiguagĩra mwanake nĩ njĩra ATM yake nĩ yora na arathiĩ gwitũ na already gwitũ nĩ kũrugĩtwo na aciari ake menjera nĩ gũthiĩ marathiĩ gwitũ nĩ ũndũ wa kũhumbĩka thoni rĩ I had to do that tondũ rĩu mwanake ũyũ agũthiĩ moko matheri gwitũ arũgamĩte ĩgũikara atĩ ĩkuoneka mbica njũru o niĩ personal itahotaga gũthiĩ moko matheri rĩrĩa ndĩracerera mami rĩ nake ũyũ nĩ mwanake ũrĩa ũrauga atĩ nĩ anyendete arathiĩ moko matheri hau nona rĩu niĩ ngĩkĩmũkombithia mbeca na magĩthi makĩheo thoni ũthoni wakwa wa mbere warĩ 2018 ũthoni wahanaga Afro Cinema continue shortly tondũ niĩ ndamenyire nĩ ndaiywo bengi that was gwĩ Friday na rũciũ nĩ ũthoni wakwa waiywo bengi rĩ gastori gako ũrahe okay gastori gaka ndĩrakũhe rĩu nĩ ndonana na mũndũ ũngĩ wĩ serious ũrenda kũhikia na ndatwendana ũcio wa mbere twendana na twakorwo tũgĩbanga maũndũ ma gũthiĩ nginya mũciĩ na twathiĩ rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ niĩ ATM yakwa nĩ yorire nyũmba itakũmenya yoririe atĩa na ngĩmĩetha ndiahenyũkire gũthiĩ kũria andũ a bengi atĩ ATM yakwa nĩ yora ndathire ndagĩka ya mũico rĩrĩa ndabataraga mbeca tondũ ndaugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩndutĩra mbeca atoĩ pini yakwa ithe mwanake ũyũ wa ũrathi kũndacĩria he ũndũ ekĩte akĩmenya pini yakwa na ndimenye na ATM yakwa nĩ oĩ harĩa ĩrĩ ndĩretha ATM no nĩ aramenya kũrĩa ATM yakwa ĩrĩ gwĩ Friday rĩu ngĩthiĩ kũruta Kariobangi mbeca nĩguo nderirwo atĩ bengi yakwa ndĩngĩruta nginya 10,000 na nĩ yarĩ na mbeca allowed like 100,000 ngiri igana rĩmwe na nĩ nderwo atĩ bengi ndĩ na mbeca atĩ ndigĩtie 3,000 nĩ ndamakire na ngĩhũrĩra sister yakwa thimũ sister yakwa ngĩanjia kũmwĩra ndathiĩ bengi yakwa ndakora bengi yakwa ndĩrĩ na mbeca akĩnjĩra hau kaĩ kwĩ mũndũ ũrahete pini ngĩmwĩra niĩ ATM yakwa nĩ yorire like mĩeri ta ĩrĩ na ndicugurike gũthiĩ kwĩra andũ a bengi ATM yakwa nĩ yora nona niĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo kũiyĩte mbeca no ũcio mwĩnake hau niĩ nĩ ndamũtetagĩra ngamwĩra thaa ici ndingĩmũjaji itarĩ ndĩramenya ma niĩ ndirona ta ngĩnjia nĩo harĩa twarutanĩte gathabarĩ tondũ mwanake ũyũ I remember nginya kwĩ hĩndĩ arwarĩte mũrimũ wa higo I had to start with this man nginya kũmũkombithia mbeca na niĩ hawking ndĩreka nona nĩgetha ndagagĩkue tondũ ndeyũririe atĩrĩrĩ ũngĩkorwo nĩ kũhikia hikĩtie ingĩekire atĩa twathiĩ rĩ nĩ gwagĩkĩkire mũthenya wa ũthoni niĩ ngĩthiĩ ngĩta athuri arĩa maikaraga nyũmba na ngĩta mami mwanake mũthenya ũyũ akiuga atĩ nĩ onake akora bengi yake AG na nĩ mũthenya wa ũthoni akora bengi yake AG na ndarĩ na mbeca iria nacio nĩ ta 30,000 na nĩ mũthenya wa ũthoni
Leo ni expect andu aria aratako makumuhe mbeca ri na iria andu akanitha yake ikumuheri onganiririe nigethondeke hari na kindu kingi kana kindu giake ni kiaibaiba. Ni ndera athuri manjirire atiriri haha hatiri no theri na nigo manjirire we ndubati ni kuingirira uhoro oracio tutigire haho na ndubati ni kwari ni kumutetera ndamutetagira tondu ni anjira fegi ATM yake ndarame ati onake athia kora mbeca CG. Ni magiokire no menjera ngari thatu cigiturika maguru ciaturika maguru makinyaga thinacara gwito uthoni wakwa handaga Afro Cinema continue shortly. Ni atumia ni mathumbura matakinyete tondu manjuragia atiri ikai andu aya matirire ikai andu aya makinyire ku kariki kai mundu urakurasiria ri kahanaga atia. Atumia ni manogire ni gweterera andu aya ni gwakinya handu ngioya Kimeru mana ni uthoni wakwa ngenjia kuina ni uria thumburirwo ni atumia ni haki ciakwa citiraruta wira niu ni nginyire muthia na ngianjia kuina. Ni macokire magikinya makinyaga thinacara Nyandarua Kiambu Kibibiri irio cia hehete tondu ru atumia nginya ni marakarire andu aya ni mwari na ngaragu koguo mari yangire irio na ihenya o matondu mokite na ngari different makimatiga athuri aria maingirire nyumba a mwanake na mwanake makitigwo nyumba. Muraiguana muraga kuiguana ithu ni twathiaga Ngai mwega ri aria matigirwo magitigwa aciari a mwanake na athuri aria maingirire nyumba. Twina mwanake uria wahikagia ex haha njanjiraga ati nduthio utete uko kwa nyumba wambie tu atukubarishe twike uhiki ni turiukaga kuracia baadaye. Ni ngimwira ni ngugeretie gutetana ndero kundu kuria ndingingira ringi ni makinyira handu makiaga kuiguana makirwa atiri abai muthi mwibange ringi mucoke riu ni macokere ya kana nona no mathi mami akinjira ni ndina feeling njuru igi mwanake uyu ni urakuire mbeca fengi na andu ingi magiko makiruta maono mao. I remember ni gwakinyira handu ni uria andu mararuta sisters ciakwa ciranjiro my aunties maranjira ruracio ni rutureheire thoni nyingi ngikinya handu ngithie ngikoma nginya gaburi-ini ka baba itu ni kunoga hakiri ni kurigwo ni ati maundu mahanikite nona ndi hau ugo ni ndarireire gaburi-ini ka baba itu na ngiuria baba gaburi-ini kari ki baba ndiragerera maruo maria ndiragerera thaici ino ndindi ndahitiria ngikura tondu ni anga ni ndagerera ruo ruingi baba ndiri na nja ya ciuria iria ndirorio riu mwanake ni mathire ni muthenya uyu ungi mami ni anjaririe akingora gaburi-ini ga baba kindi we nawe ni gukiria urokiria maroho niki urarerera hau gaburi-ini ukira hau agana nu ni ndagiukirire na ngithie muthenya ungi ngicoka Nairobi ni ndenda kumenya mbeca ciakwa ciirwo atia ndi Machakos iria twahambaga ngari cia turaga cia gwitu cia guthi Kiambu ni after kuma ngari ndayuri ndoka Nairobi gwika atia ndire mbeca fengi ni ndaiyo ni ndimenyerete kurilai na mundu he nona ni I work hard kugerera undu wothe ingika na ti wa kwendia nigetha nyone ni ndirahota kuona muturire uki move on. Ni ndakinya handu ngithi ngikara ngiciria ingithi Nairobi ngoroferia ndaihu ndirekie nguo rimwe nona riu ndona ta mathina matuika too much na ndiri na anja ya maundu maria ndirorio. Ndathi hau ni ndaririre muno mwata wakwa kiuka ari muiretu akingora handu ndugamite akigeria kunyinainia anjitire ni haki ciakwa ni cithamire cireciria uria ingiuruta muoyo nona niguo ndathitokire ngimuria niki akinjira ngwitite no nduraigua niguo ahurire ex uyu akimura ati tokai handu fulani tondu kuringana uria ndiramuona ri uyu nginya no aguthwo ni ngari ni kuringana uria ahana thaici oka niguo anjirire hata wewe usijali nimesha kulipia nyumba usijali miezi mbili nimekulipia nyumba mundu tari wetikira kundihira nyumba ngirigwa ndihira hau na tondu ndari na thina ndingiaririe too much ngigethie ndandora ndaikaraga maili saba ndandora tondu gwakinyira handu ngithama Mathare riria ndonire ndai uguo ndaina ndahota gukinya handu uria wandunyaga kathimu ecirie tondu ndatika mwini ndina mbeca okia njurage nona riu ngithamira kundu gwitagwo ndandona maili saba ndathie ni undu wa kwinyarara
I remember ndaikarire na njuire yakwa na nikio gukorora ndire na njuire mweri kuma 2018 mweri wa kanana nginya December ndamiamburaga naruo ni uria yanyita nginyarara ngianjia kwimena ngiriguo o uguo ndirari ndi muthakari ndiraheneirio ku ikai kurathiria atia ingigakinya level ya kuyo mbeca bengire kurathiria atia and that's what happened nini ndahoire Ngai andeithie ahe direction ya muturire wakwa tondu gwakinya handu nginya mbeca cikadisapiaga nyumba twina mwanake oyo nini gwakinya handu nginoga kwikesha Friday gikomba ngithie ngirira Ngai ngithie kesha niguo ex yahorire athimu akinjira atiri ukawone ni amakuiyaga mbeca nyumba na riria ngimuria ati no amanyita akinjira ni nyau sina marangi different ngimuria nyau cingirire ku na nini ndiga ndahinga dirisha singi oka mani maroho maria makuiyaga mbeca ni ndathia na mbeca ska disappear my brother itakumenya cia disappear atia ngarigwa atiriri ni ndire ndaingira kwa Illuminatic ndathie kwa witchcraft mbeca ciakwa cira disappear atia no ex nyanyonagia atiriri ati ni andu aria uthiaga ukamariria magakuhe mbeca makagira ciaku nyingi nona niguo nyonagia ngimero ngikone nyaudi ugiokai ngwiciragia ni andu ni ngioka tumatware borithi nona ni ndahoire na ruo keshe I remember ngira Ngai ari tari akeri ongikorwo it was not your reason for this man to be in my life ari undu ingihota ku understand mwanake uyu ndari oke muturire wakwa tuikaranie nona nigetha nyone menye direction ya Ngai niriku tondu ndathia kumutiga ngagia kaguoya ndamutiga ni ngona ungi nona mundu ni agia na guoya ona mwaka o muringia thuri wa mundu ni umwe nona ithu atumia wa mundu ni umwe inyu at least ni mugithia ukona mundu ni aikia mutumia wake ithu tutingihota gukihikio ni muthiru wake wa gatatu nona ni ndari na guoya the next Saturday afuatire twathire handu thika twathia kesha yetagwo Victory gikudia Victory ni ndiri ndathi kesha ya Saturday ni mani ngereirie thie gikiuga ni sawa reke thie na ngigwithika thie keseriko iyo twi ngari ni moka makiaragia ni ngenda gutwika kindu fulani ni no nyende muturire wakwa ngakekeke na ni ndekireire hari uguo ex nake agituma message akiuga te tokorwo onothite umaraya nona na ndari arahikia kirigu mwana kio tondu ni anjia kunjira thiete umaraya ri na ndari arahikia na ni ndi muinie ihahikia na muini ni etagwo kundu guthie kuina gacerero gugathia atia ni ngikira flight mood tondu ndiendaga gucokaniria na mundu na message ndathie tondu ndi muini ri na ama worshiper ngiheo kanya ga kuinithia ngeina ni ngaina ngiriraga aya matiramenya maurugo maria ndiragerera nona pastor wake ria etwa hunjiri the Holy Ghost akiharuruka agituharurukira kuria twari muhunjia yake anjia kumatabiria maundu maria mauka makiaragia ngari no muhunjia ndauma ngari ni tugiuka no oka badai na ngari yake akianjia kumera maundu ngiona ngaha hena Ngai no muhunjia ciandigaga haha mbere akathi na gukuthutha akanjia kumatabiria akimahoyagira ru ndariga gwatiri kai muhunjia ataranyona ndonaga ta ingithie mbere yake ndimuri pastor kani utaranyona ngiona that is cheating riu ni njetereire akirikie muhunjiri okire akihutia ha kiande akinjira Princess Donio ni ugereire ruo ruingita hana toria hana gereire ruo mitheko ni utheketwo no roho wa Ngai anjira ngwire atiriri it was not the right time of God for you ukukorwo wina mundu nona no muhunjia ndamenya already ni ndaceirio ndramenya already ndina mundu muturire-ini wakwa nie ngirira akinjira uguo agicoka akiuga njoyo na iguru anjike deliverance ni ndetikia ni kuri deliverance until mimi mwenyewe nilifanya deliverance anjika deliverance juma kiundu kiumire thiini wakwa itangihota gutariria haha uguo kiari kiuru fiu ono muthio ni ndiuragia niki kiu kiumire thiini wakwa ngiaga yani ni ta mwana kio wathiururite ona ikigakinya ni kunjia bengi mbeca na tini kumuhe mbeca yani pini ya bengi yakwa ni tathiururite na ndiamenyaga nona nie anjika deliverance akinjira ndo ati roho mutheru anjira tiriri bunda ni nyoneku no hindaria Ngai ritirira kinya no hindaria Ngai ria kinyari the man uri goka muturire-ini waku ri ni akohota kuoya ministry yaku to the next level akihoera na akinjira ngathie handu ndihinge thiko cigana ithatu
okay ni ndathire Opefa Gikomba ndiathire kundu kuraihu koguo ahoya nie ndainuka ri ni ndetire mwanake uria ndoragia tungionanite tondu ndamwirite tondu nake ni anjiraga ati ni athia kundu agikando deliverance akamaruta ngoma akamaruta ciuranga keke ni anjiraga tu maundu tatu na twathi nake ni etagwo muhunjia no ndamura kariki twahunjagiria na andu maragwita muhunjia na ni nduri wahunjiria nona ngimwira ni ndikobishana nawe tondu ni ndathire na ngituiria bengi kuria guothe kwarutirwo mbeca imwe ciarutirwo Huruma Mathare 44 Rwai ID yake kionekana handu na riria ndamuri mwanake ucio agikana ndarutite mbeca na wekinya handu Ngai ni ahuthagira andu different makanjira ndatumwo na ndikui ndero tu ndukeyuririe nona tondu ni ndatumagwo thie kwiikwite bengi ria nene Agako na ku Kenyatta Hospital kuria yeruthe company ya Equity koragwo nona bengi ria nene nigetha mandihe mbeca cia kumacoke madina uria urutire mbeca bengi nini ndonire undu uyu ni ukuprolong twanjie kurwa na aciari a mwanake ndimakuithie murigo matari matoi ni atia gwathire na mbe na mwanake wao no wanjire ki so nilisema otoria thuri maugaga ciarume ciuragira kuingi na nindaugire ciakwa eke ciure nona na ngikinya story yo hau Ngai ni akindeithie tondu muthuri ucio ni angereirie maundu marito after ru ndamutiga na ndamwira endia kurire Ngai ari ria kendikambicana ni ndathire handu keherie bakweheranira nake akageria kunyonithia ati ni andu marageragia ati tutigakorwo twi hamwe in the spiritual realm we akionio ni andu mareka maundu macio mothe tu nigetha tutigakorwo twi hamwe ni ndacokire gwakwa nyumba Maisaba kuria ndaikaraga na ni toikaraga the mistake ria ndekire ni ti wendo-ini mwanake uyu riria arwarire ndamurehire gwakwa nyumba toikaraga nake akomaga gwakwa ariaga ni mutikuhiukania na muri ahonoku ni twahiukanagia ni twahiukanagia that is the big mistake ya gukorwo mundu desperate ngwira mwiritu wothe we hau agithikiria story no ndukanda korwo we desperate na wendo tondu riria we desperate urehagirwo andu aria matabatiri gukorwo me muturire-ini waku tondu we desperate ni urona miaka yaku tethire ya kihiko na ni wagire mundu nona nie mwanake twatigana nake ruo ru anjiriria hau Tuesday ndacoka gwako tondu twatiganire Monday na ngimwira nito ngimhurira mami na ngimwira mami macokerie kiria makureheire mami augire mbwaki ndia kwirite mwanake ucio ti mundu mwega ngimwira mami na tondu ndakwirite Ngai ari aria kere ndikambicana nake neke guthii uguo gwathie let the will of God be done na tondu ni ndamutigari caria uria mugucokia ruracio na mwena uria ungi ni toikarie kwa kahinda ni nde nyumba ndacoka gwaka mwanake Monday ni anyandikiria ati thibitari ati ni anyua ndawa cia kuyuraga ni ngimwira ndiguthie Huruma nasi ni ndamwiria ndiguthie ku na kianjia kunyandikira ati akinjitaga mam angaki ru muthenya wa Tuesday akinyandikira ke message akinjira atiriri on you in the spiritual realm ati kwi matumbe mokire maigwo nyumba ati nigetha no ni ati ndatu kuona period yako ngona period yako ya mwisho unditakagia mwana ahutie no nduria nyendete ni nyendete ciana nona na haria nginya njikaraga ciana cihuraga gwakwo na kinjira ati onio ni nyumba he mundu ukire ati aiga matumbe meri mena rangi wa black ithiriria mandiriria twatiganaga riria ndamutigire gwakwa nyumba itakumenya atigire andika tonyoka matumbe-ini tonyoka ni ndona message no thaa 11 no gukira ndokirire ngirigwo ati kai twina unyumba ino mundu no amake karumu ni kamwe no ni wero he mundu ukire in the spiritual realm aiga matumbe meri nie ne ndacariri matumbe nginya ngimona hari maigito ithanduku ni ndamakire na ngithigita brother yakwa hari aikara ngimwira tamba okay nigetha ndukanaguye ni ndeto cia maheni ndiraria tuthi gwakwa nyumba wone brother yakwa kangimwira ati toya matumbe maria brother yakwa ona akiuga maya ndingihutia kuringana uria mahana maya sister akwa ni ndingihutia ngioya matumbe na giciko ngimaigirira Biblia na ni ndahuriire ahunjia iganona ngimoria atiriri ikai kurathia ati iguru wa muturire wakwa ningi mwanake uria ahuriire anjira ati ni undu fulani na ndakora matumbi ndamahure makijasa mwanake ucio ni amenyerete kaundu amenyerete ugagatwara nigetha kuonithagie iguru wa muturire waku ri he maundu marathi na mbere hari andu matarenda mukomwe hamwe ni uraigete matumbi mariku macio ruko guo ni twatigania 2019 ngithii Gikomba
ngĩanjĩria mũtũrĩre wakwa hau na agĩkorwo nĩ arahũrĩra na thimũ tori aici maiyaga thimũ mũndũ akũhũrĩra na gĩthauti kĩngĩ akwĩra nĩ agũgũtũmĩra indo ciũke cigũthumbũre. Nĩ ndakinyira handũ ngĩtuĩka nginya nĩ ndatuĩka depressed until nginya ndaikaririe mũhunjia ũngĩ gĩkomba peba ngĩmwĩra atĩrĩ tarora message iria ndĩrandĩkĩrwo, tarora thimũ iria ndĩrahũrĩrwo ngĩrwo njokie matumbĩ mene. Nĩguo anjĩrire mwanake ũyũ nĩwe ũragũthakĩra game icio ciothe. Nĩ gwakinya handũ hĩndĩ ya corona ĩtanakinya, hĩndĩ ĩyo ndirĩ mbeca na ndĩrenda kũina, ngĩka fundraising. Ndeka fundraising ngĩona mbeca itakũmenya Ngai andeithagia njĩke fundraising kau tondũ corona yarĩ njĩra ĩgĩũka. Already ndeka fundraising mweri ũyũ ũngĩ corona ĩgĩũka, ndirathire wĩra, ndirahota gũthiĩ gwĩka hawking tondũ hawking hĩndĩ ĩyo andũ nĩ metigagĩra ũthiĩ wĩke hawking mũndũ akuona akwĩraga ndukanguhĩrĩrie. Rĩu yambindire njikare kahinda kau gothe nyũmba ndarĩaga kĩndũ kĩrĩa ndĩrekire fundraising. No rwĩmbo nĩ ndarekondire na video ngĩruta iria ciatigarire, rĩu nĩcio ndekaga atĩa ndarĩaga. Nĩ gwakinyire handũ corona ĩgĩthirĩrĩka ũguo ngĩthirwo icabu handũ ndaikaraga tũnyũmba tũtũ twakwo bara-inĩ twa mawĩra ona ti twa gũikara, ngĩkagayania maita merĩ business na ha gũikara tondũ ndirĩ na mbeca cia kũrĩha nyũmba. Mũthenya ũmwe njikarĩte kanyũmba-inĩ kau, nyau ciarĩraga ta ciana broti iria ndariganĩtie, yani tũnyũmba tũu harĩa ndariganĩtie. Nĩ ndahũrĩire pastor mwe akĩigua nyau ciarĩraga inye na ndarĩ handũ ndĩ wika. Rĩu andũ arĩa meka mabiacara mahingaga makainũka, nĩ ndatigagwo tũnyũmba-inĩ tũu. Kĩoro kĩarĩ kũraihu no thiĩrĩire ndo. Nĩ gwakinyire handũ ngĩona mĩaka yakwa nĩ yathiĩ na nĩ ndĩrerirĩria kĩhiko. 2021 ngĩthiĩ he bishop ngĩmwĩra bishop niĩ nĩ nongire nĩ kũhoya nĩgetha nyone mũthuri. Ngĩmwĩra mwaka ũtanakinya gatagatĩ ndĩrahoya Ngai andathime na mũthuri, na aga kũndathima na mũthuri bishop niĩ nĩ ngũthiĩ harĩa ngĩe mwana na mũndũ, ngona mwana wa kũndehera maĩ na gĩkombe. Ngai nĩ aiguire mahoya makwa na rĩu hau niho ngugaga atĩ twacemanirie na mũthuri wakwa Gatũndũ North. Twacemania nake rita rĩa mbere tũkĩaranĩria, ngĩona nĩ mwanake mwega, very hard working, mwanake kĩrũgamo gĩ sawa, ngĩona sawa. The next Sunday nĩ twakaribicĩtwo handũ birthday, na twathiĩ birthday ĩyo ithuĩ tũgĩenjitenga handũ tũgĩthiĩ kando, na nĩho mwanake anjĩrire nĩ njiguĩte ruo rwakwa na ndũkanjĩre maũndũ marĩa ũgereire. Anjĩrire ta ũrĩa Boaz erire Ruthu akĩnjĩra I want you to be the mother of my children, na ndĩrenda kũhe mamu wanyu gĩkeno kĩrĩa atarĩ akorwo nakĩo nĩ gũkorwo njũkĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Na niĩ nĩ ndonire mwanake ũcio nĩ anjĩra ciugo thaka na ciugo njega, na hau nĩho ndakĩmwĩrire are you ready for this? Akĩnjĩra I'm ready, na ngĩkĩmwĩtĩkĩra na tũkĩanjia o 2021 tũkĩanjia gũbanga mĩbango ya gũthiĩ gwitũ Nyandarua. Na twanjie gũbanga niĩ nderire mami gwĩta Friday, gwĩta Thursday ndamwĩrire Saturday nĩ tũroka. Akĩnjĩra waregire kũnjĩra nĩ wona mũndũ nĩkĩ? Ngĩmwĩra mami nĩ ndĩraiguaga ruo gũkwĩra tondũ nĩ ndĩrarĩ na guoya wa iyo ngĩkorwo mũndũ ũyũ ndarĩ serious, na mami nĩ agereire ruo nĩ ũndũ wakwa no thoni wa mbere, koguo nĩ ndetigagĩra kwĩra mami nĩ ndona mũndũ. Na twathi nake mami akĩmera mũirĩtu ũyũ nĩ akoretwo mũirĩtu mwega ndarĩ anjonora, na mami akĩmenda akĩmera nĩ mũgathi mũke na andũ anyu, na agĩthiĩ rita rĩa kerĩ na andũ ao na magĩtĩkĩrio thoni, maheo thoni. Thoni warĩ mwega, thoni warĩ wa kĩrathimo, andũ nĩ mokĩte ingĩ, ona andũ matieciragĩria atĩ no njĩke ũhiki rĩngĩ. Nĩ gwĩka ũhiki? Nĩ gwĩka ũhiki, that is 2022 March. Ũgĩka ũhiki? Ngĩka ũhiki. Ndeka ũhiki rĩ, gathabarĩ gakwa kĩanjĩrĩria kũritũhĩra hau kamarĩnji, ndarĩ na expectation cia kĩhiko atĩ ndahika ndigeka hawking rĩngĩ, tondũ naigua ndĩ Roysambu, rĩu ningĩ nduka nĩ ndahingagia nja kũrugĩra andũ Roysambu, mĩjengo ngĩmatwaragĩra irio. No ndarĩ na expectation atĩ ndigacoka gwĩka mawĩra ma kũnoga rĩngĩ kana ma gwĩka hawking rĩngĩ. Mũthuri wakwa nĩoetwo hĩndĩ ya Uhuru, magĩtwo makĩrwo atĩ marũa mao nĩ mateanĩirwo na gũtirĩ mbeca na gũtirĩ wĩra, na mbeca icio nĩcio ngweteire njige wĩra tondũ ndaingĩra kĩhiko-inĩ. Erwo ũguo maũndũ magĩtũritũhĩra, agĩtũmwo kũndũ arĩhagwo mbeca nini mũno biũ, na rĩmwe mbeca ici nĩ ciagaga. Ndĩna nda mweri wa gatatũ
ngiona ta mutumia ndaga kuact kana gwika undu kihiko giki ni giate beba marriage itu ni ate beba na kihiko ni gigukinya muthia. I was to do what a woman can do kuhitha njaga ya kihiko giake. Ni ndina nda ona ndierire andu itu maundu maria ndiragira matikarigwo kai ndaingirire kihiko guthenika ngianjia gwika hawking guthia bypass gwika hawking nginagira andu rimwe ndarwaragira njomoko rimwe ngathi exit 11 ngakomera irabu itiko mwene kirabu agoka akangora ngomete ngamwira no konida iratuma njike atia ngondina reaction ino ndinayo ngithene yani ngika hawking fio na ngai akindeithia ngideliver mwana December kwi December niguo ne ndathiete handu event ni ona ndinada bishop watu wo bishop ngeina rwimbo handu rwimbo rutiari rwakwa ndaine you done so much for me and I cannot tell it all. Na aki bishop wa kanithosi akirathimo ni wini wakwa na akiuga ni etirwo Princess Gitonga na riria ndathire mena mutumia wake makihe mbeca makija ici ndukagure mutu ngura kirida uturirikanage na girikogo na iso kwari na andu aingi maki ona nio matumire ni anyaje kumenyekana na riria ndathire ngiciga handu riu mwaka wakwa riria ndanjirie kumagara ngithie ngigura kirinda rwimbo ruria ndira support ni Charles King'ori na Ngai amurathime he rwimbo tuindite na Charles King'ori Ngai wa ruthoi wenako ithetiwe waira ruthumwe oko lionete o itakinya muthia ogioka Ngai okemoe mwihoko ru ni ruo rwimbo ruria Charles King'ori arani supportire gwe 2023 mathaini rwakirwara tugikuhiriria kuria mathaini ru ari nigetha muthiru wakwa gathiaga akimuroraga akamuroraga agacoka gathie wira kundu aningi akitumwo skuli ya Kamwangi primary mamu ni apasire September apasire ukigia na ka argument kaumirire family ini na ka argument kaumira makirigo no kuikara kwa mamu wao ni ndamerire no nyende uikara kwa mamu wao ndesairia muthuri arona turikiria gwaka mucii haria muthuri wakwa gairu umone ugire athoni matingikara nyumba ya mamu wao na uguo ngikiuga ni sawa tokome na emotion ya mamu wao gukonia pasi ngikimera mutikiandike mundu system amo makiuga atiri ni tutingiandikana ni ndu atuma korofia na marigo ni ndingiandika ni ndingiruta mbeca mwati kwandikana mwandikane gukituika kwina argument mundu uria tungia na niwe last born muthuru wakwa agituika ni uria raragia kwa mamu wao nigetha ararie nigetha gutikayo ngigeria kwira muthuru wakwa ndungitutigaga broti ugathi kwa mamu wanyu ni ndageretie kwari na muthuru wakwa ngindo November 2024 niho muthuru wakwa igireirwo ni anyita mwana akoretwo ati agisodomize kamwana ka 11 years na kamwana kau gathimo igegania hospital gakionekana gatiari kahahame gagithimo nginya ria keri gakionekana gatiari kahahame na niho makinyira handu makionanga matiraheo maratathi mare mendaga magithie level 5 gatondu south ndio menya nikimae mekire kana makiandikirwo Indecent Act muturire wanjie kurituhera hau wanjie kurituhera hau muthuru wakwa agikorwo agicindira 2025 na body eja agithukuma nigetha hote ku maintain family yake body yakanjiro September na itagukanjwo ekenjuge kanitha niguo wari wa mbere ithu nitwahetwo nginya kigongona ni kanitha ure twekire uhiki twatigire kanitha munene magiturugamia kanitha I remember ndagika musho matwirire ati andu aya mena hinya muno na tutingibicana na inyui tukirugamio kanitha twarugamio kanitha gutiri undu nduraga ta kuona kanitha niyo yari ya mbere gutwamba mutharabaini kanitha niyo ni nyonete muthuri ucio akigerera pain and agony ya muturire ni undu wa maundu mari agereire thini wa cira ucio until September muthuri wakwa niguo anyitirwo na akiohwo 15 years ero ni ohwo ambire kuringika ni kumaka ni nani ngimaka fio as we talk right now muthuri wakwa thaici enjera ni njigua ruo muno ndu ena miaka igana njera riu ohirwo September last year niguo ohirwo September
na reke njuge andũ arĩa manjĩtaga my daughters, andũ arĩa matũhete nginya kĩgongono no mũthĩ matirĩ matuma njĩra ũkagũtũria atĩrĩrĩ ĩkaigwa thiri atĩa mama tũtiganĩirie rĩrĩa twamabataraga nginya he rwĩmbo ndainire rũmwe ngĩina ndiamenyaga marĩa yũbũagĩrĩire nginya rĩrĩa ndelekerire iratũ ciake harĩa tũrahunjagia nao maratũtiganĩria mararĩa mbere gũtwamba mũtharaba-inĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwarĩ mbere gũtwamba mũtharaba-inĩ nĩ ndonire mũthuri ũcio akĩgerera pain and agony ta mũtumia wake. I know the pain ya mwana wakwa gũtinda akĩnjũria baba nginya koyaga ndori agakamuchi baba. I know the pain that I went through. Nĩ ndĩmuoherete no ngwenda kũmwĩra niĩ ruo rũrĩa njigua rũnene nĩ rwa kanitha ngoretwo ngĩka hawking bypass ngĩendia to dashboard ngĩmainagĩra kũu nĩkuo njĩkaga hawking irabu-inĩ andũ acio irabu nĩo makoretwo marũgamĩte nani sometimes ndana feel nĩ nginyire mũthia ndathiĩ kũu andũ acio nĩo mananjĩkĩra andũ irabu magũthikirie ũkĩra andũ a kanitha gũkĩra andũ a kanitha niĩ pain ĩrĩa ngeririo nginya mũthuri wakwa nagerera ona nĩ andũ a kanitha tu andũ arĩa twanahunjia nao door to door andũ arĩa manjĩtaga my daughters manyona makanengera kĩmero ihenya twagerera ruo nĩo marĩ mbere gũtwamba mũtharaba-inĩ nĩ ngoretwo ngĩka hawking bypass na nĩ ndĩreciria I'm tired ndĩreciria njĩke ũndũ ũngĩ different na rĩrĩa ndĩreciria ndĩrona ndirĩ na gĩthomo the only thing ingĩka nĩ gwĩka routing njĩte andũ moke mani support kĩheo gĩakwa na nĩ ndĩretĩkia ndanona show yakwa ĩkĩgarũra andũ aingĩ yani ĩkĩambararia aini aingĩ nĩ ndĩrahoya Ngai wakwa njenjerie mũtũrĩre nĩ ndĩrahoya mĩtheko ĩrĩa theketwo Ngai ndaketĩkĩre andũ acio meng'aũrĩre nĩ tondũ nĩ ngereire ruo gũtigwo ndĩ mũirĩtu mũnini na mwana wakwa na gũkorwo ngĩka hawking bypass nĩ ngoretwo ngĩgerera maũndũ maingĩ rĩu mũthuri waku akarĩkia kĩoho rĩ angĩaga kũrekio nĩ appeal mũthuri wakwa kauma 2035 tondũ rĩu kũrĩa ehereirio mĩaka 5 so agũserve 10 years na 10 years agũserve na indecent kiugo tu indecent act tondũ tuoria evidence twendagwo evidence nĩ mwana nĩ athimirwo akĩonekana mwana ndarĩ mũhahame maita ta merĩ koguo hetwo 15 years nĩ nani ngoretwo ngĩka hawking bypass nĩ tu ndĩrehoya tu ode show-inĩ ĩno andũ a wendi mwega kũrũgama nani nĩ ndĩreka routing kara mweri wa 5 mweri wa May 10 nĩ ndĩreka routing niĩ ndirĩ na kanitha ĩngĩrũgama nani andũ arĩa ona ndĩreta irabu-inĩ moke mandeithĩrĩrie njĩke routing ĩno hote kwĩhanda ndamũthaitha mũninyitĩrĩre tu we namba yaku tũrĩkĩrĩrie namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 01 9592 1501 9592 wathiĩ YouTube njĩtagwo Princess Gitonga na TikTok njĩtagwo Princess Gitonga official. God bless you. Thank you very much na maũndũ mothe nĩ mekwagira nĩ ngwenda ku request Ngai no egũtema njĩra ciake tondũ we wĩ mũhoi Ngai na nĩ ũĩ Ngai rĩ yes God is going to make a way. Amen. Na Ngai arogũtũmanĩra. Amen. Thank you very much. Ũgacokia ngatho cia manya mũrĩtwo Princess Gitonga no igwa ruo rutha wa ruo but finally Ngai nĩ okaga na maũndũ mothe magatuĩka mako makĩgacĩra. Ũrikanie Fineland Properties Limited nĩ ya broti gũthiĩ gũkũ bũrũri-inĩ marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a gwĩtagwo Kĩharũ kũndũ kwĩna baĩ kũndũ kwĩna barabara kũndũ kwĩna thitima nĩ kũndũ kwega broti rĩrĩ mũigana wa ciringi 650 gũthũka na ihenya wĩgũrĩre broti kũu na maũndũ mothe nĩ mekwagira. Asante. Murega njĩtagwo David Ndogo na nĩ CEO wa Fineland Properties Limited turamurehera project iretwo Genesis Estate Project ona ingĩona ta waikara Ngai no ũgoka Kristo augire nĩ thĩ gũtũthondekera ũikaro na warĩka ũikaro ũcio nĩ agoka gũtũiyĩra atatũgĩrĩte ri ũyũ mũgũnda mwega ũyũ haha ũke tuikare haha ũke wake your retirement home mũciĩ waku akĩra ciari yaku na wĩikare na thayũ gũkũ rĩ nĩ kwa Fineland
Properties Land Limited. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC. Na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Fineland Properties Limited. Kũrĩa tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ? Wa mbere gũkũ ndona kũndũ gũkũrũ. Kũndũ mũndũ angĩaka retirement home. Mũndũ angĩakĩra aciari ake. Na mũndũ angĩgũra thũgũrĩ mũgũnda ũyũ akawendia. Asante. Kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima. O ti mũndũ wakĩte. Na gũkũ rĩ nĩ Kĩharo constituency. Eni. Gũkũ nĩ kwanyu. Nĩ kwa guka wanyu. Kwa Njoguo. Kĩharo constituency. Wĩgũrĩre broti cia mũigana wa 50 by 100 at 660,000. Hũra thimũ ya Fineland Properties Limited 0768 88 99 23. Ũke wĩgĩre mũgũnda gũkũ. Onawe ũkorwo wĩ amwe arĩa magatarwo marĩ na mũgũnda gũkũ. Na tũmere atĩrĩrĩ, ona ũngĩona Ngai ta aikara no agoka. Asante. Mwetere no ataragĩũka rĩ. Ũyũ mũgũnda. Ũyũ tĩri. Thank you. Asante.